Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri kũrĩa ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa ira andũ a nyũmba ithatũ taũni-inĩ ya Tigoni mararokire gũtara hathara kumana na ng'ombe ciao ithathatũ gwĩtharwo nacio nĩ ekinaĩ. Njĩtagwo Beth Mũthoni, niĩ nĩ niĩ njiyirwo ng'ombe ithatũ, ngũciohete hau thutha wa nyũmba, ndinamenya ikĩrutwo, mathaa ma thaa 11 nĩ tondũ ndĩna ciana irathiĩ cukuru. Rĩu ngĩharĩria ciana nĩguo mũthuri aumĩrire gũthiĩ gũkama akora ng'ombe hatirĩ. Rĩtwa njĩtagwo Pauline Mũgũre, twarũrũngana tweta andũ a itũra na twaikũrũka harĩa na gũkũ Kĩanjogu hokire ũmwe witũ atwĩra he handũ ona mũkwa ũreketio, twaikũrũka na gũkũ kĩanda gũcicaria, na rĩrĩa twaikũrũkire wa mbere twambire twatũngwo nĩ mũkwa, twawona harĩa uma, twaikaikũrũka na hau kĩanda, Twathiĩ twakora kĩrũgĩka-inĩ harĩa rori ĩkũhatithĩtio, cikahũrwo cikambata handũ igũrũ cigoka cingĩrĩte. Rĩu andũ a nyũmba ici arĩa marahocetie mwĩhoko wao harĩ mahiũ macio matigĩtwo marĩ ahoi. Hathara ya ngiri 100 rĩ kĩndũ tondũ ũngĩgĩtara ng'ombe igĩrĩ nĩ ng'ima rĩ, na mori nĩ ĩrarorete kũgĩa ihu rĩ, ona nĩ ndĩretĩire ũrĩa mũndũ wa gũka kũmĩhe ndume tondũ nĩ ĩrendaga ndume. Ndagũrĩte gacaũ kanini, rĩu ngacirera, ĩyo nene nĩyo ĩranjiarithĩirie ng'ombe icio ingĩ. Cuma igĩrĩ cia gũkama na nĩ tũrakamaga kiro 12 ĩĩ na nĩ cindwarire hathara ya kuma ngiri naite. Ndĩ kamũkawa ndutaga wĩra haha na nĩho ndĩrehokete hamwe na ng'ombe tondũ ona iria ndakama ndĩratwaraga hau wĩra-inĩ nĩrĩo rĩrandeithagia. Ngero cia wĩkinaĩ itigĩte aikari mwena ũyũ makĩgwatania ndaĩ. Tondũ gũkũ tũtũrĩte kũiyĩtwo, gũkaiywo mbũri, cigathiĩ mbũri ciothe cigakuo rũru rũgima mbũri mũciĩ wa mũndũ. Mbũri nyingĩ gũkũ citinagio nginya mĩkwa kiumia cigĩkĩragwo ngari cigakuo na probox. Andũ makoragwo, arĩa mamoraga mecirĩrio, tũgoka tũkandĩkithio haha atĩ twandĩke nũ tũrecirĩria, akandĩkwo akora, tũgacoka tũkamuona o gũkũ. Na gũkũ gũtiaragio mũno. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, aria nĩwe wĩ hega, we gũtha nĩwe wĩ hega. Ndamera tũrute 50 50 ona ngũmeraga tũthi kwa rogi no makĩnjĩra ĩĩ nĩ megwĩta mũndũ wa media. Gũkũ mũingĩ wa itũra rĩu ũkĩendekithia mĩtaratara mĩkaru ĩkorwo ĩkĩgacĩrithio ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩwacokereria. Gũtirĩ kĩwanja twĩna kĩwanja kĩa ĩka igĩrĩ gĩa gwakĩra thigari. Gũtirĩ thigari igakĩrwo. Tũikarĩte thĩ ĩno tũkomia nyeki haha maita ta ikũmi. Atĩ ũkai tũgeta DV agoka haha tũkamwĩra ũhoro wa security haha. Rĩu police base ĩ harĩa ĩ, kũrĩa nĩkuo kũrĩithagio, nĩ kũrĩithagio ng'ombe, nĩ cibũ. Gũkũ tiga njohi tu na bangi cinyitagwo. Andũ a njohi no mateng'eranagio nao, no aici matiteng'eranagio nao. Aikari acio nĩ mathingatĩte maobithaa a borithi a ceceni ya Mĩharatĩ makorwo magĩtabania mĩriũngũ mathaa ma ũtukũ arĩ njĩra ya gũthatia ngero cia wĩkinaĩ. Rĩu niĩ no hoe thirikari angĩkorwo nĩ iguĩte macinarĩ nĩ kũiye ng'ombe, ĩkaigua mĩharatĩ nĩ kũiye ng'ombe, ĩkaigua kũrĩa kũngĩ nĩ kũiye ng'ombe, nĩ kuonania security ya, ya, ya gĩbĩbĩri ĩ thĩ ĩ thĩ mũno tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo rami no ĩno rĩ matihũraga patũrũ ma, mahũraga patũrũ hĩndĩ ĩrĩa maretha mbia kuma kuma thaa i- thaa thaa- thaa ithatũ nginya thaa ithano ona nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitwo nginya thaa inya. Ngĩribotera Njata TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Mbui.